Pastor Getahi. Yes, Farothi. Ndakugeithia hwaini. Ndageithika muno na ngethi cia Kristo Jesu. Ni mwathani akumimu. Amen, nijue no umenyereirwo. Gatire karahuho. Ndagine ngira ko introduction. Neguo. Ningira no Petro no Elisha na kihara. Elisha na kihara kinene muno gia thaa kenda. Elisha na kihara na boys kimuthekera kihituka handu. Uraihe ithakaga handu Elisha kihituka ucikiaje kumwita kiparangoto. Nyongo ngurumanie. Akira karagiciruma ciki ndubaigire ikiuma githaka-ine igio kagici igia turanga yejo ciothe kirinina. 42 meci 42 ikiro ni ihe. Ihe itura 42 igikua. We. Okay. Rĩu wa mũthĩ nĩ ũgwenda tũkĩarie maũndũ maigana ũna. Nĩguo. Ndirenda tũkire mũno tondũ kĩhinda gĩkĩ nĩ kĩhinda kĩritũ. Yes. Na last week nĩ twaririe ũhoro wa tithing. Ndika nĩ ũngĩacokia kĩu kĩa na ihenya tũcoke tũingĩre kĩrĩa tũkwendaga gũkũrona. Ya taithi ndaigua atĩ andũ makĩũria taithi ĩrutagĩrwo ũũ. Maraki 10. Maraki 3 mũhari wa 10. Maraki chapter 3 verse 10. Uga rehe gĩcunjĩ kĩanyu gĩothe gĩa 10. Mũite hekarũ-inĩ yakwa. Kwa gĩtwaragwo hekarũ-inĩ kanitha-inĩ. Kũrĩa mũhunjia othe kana kũrĩa mũndũ athomaga kana kũrĩa? Kũrĩa mũndũ athomaga. Okay. Tondũ mũndũ ndangĩtwĩtwo gũthiĩ kanitha fulani atendete pastor ũcio. Mũndũ athia kũrĩa ũthomaga kanitha kũu nĩguo kũrutwo gĩcunjĩ. Good. Gĩtihurunjagwo. Tũkaga ya gĩcunjĩ gĩkĩ ngiri ĩmwe ikia na gũkũ ĩno ĩngĩ na gũkũ. Kĩrutagĩrwo mũtungatĩri ũrĩa mũndũ agathikwo nĩ andũ erĩ Farothi. Nĩguo. Mũndũ uga mũtungatĩri wakwa nĩ ng'ania. Ona mũndũ akwĩragwo atĩ mũtungatĩri wake ararĩ ũ. Rĩu ũcio mũtungatĩri waku. Okay. Tondũ representative waku maũndũ-inĩ ma kĩroho. Okay. Reke njari kaũndũ kanini Farothi. Nĩ harĩ Efeso 6 mũhari wa 1 rauga atĩrĩrĩ. Inyuĩ ciana-rĩ athikagĩrai aciari anyu me thĩinĩ wa Mwathani. Tĩa thoguo na nyũkwa. Hau hakoragwo two parents. Haro spiritual parent. Mũciari wa kĩroho na mũciari biological wa gũciarire. Ũyũ wa thĩinĩ ya Mwathani akũrĩithagia spirit yaku. The inner you. Ũyũ ũngĩ akũrehire physical you. Rĩu ũcio wa kĩroho nĩwe ũrĩa kĩrĩa gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Okay. Tondũ no akũrĩithagia kĩroho. Na andũ amauga pastor witũ nĩ mwaganu sijui ndingĩmũrutĩra gĩcunjĩ. Ũgĩikaraga kuo. Ibetiguo. Ndũngiuga pastor nĩ mwaganu. Ndũngiuga pastor witũ mĩthiĩre yake nĩ yacenjirie. No ũrĩ rungu rwake koguo twara gĩcunjĩ o hau. Tonda ndũkĩrwo hoko kauma kũrĩ we. Okay. Good. Aya, kĩrĩu tũingĩre thĩinĩ wa marakara. Thengiũ mũno ndabakũirie mũthikĩrĩria wa kĩgoco nĩ ndĩmwendete mũno. Ona arĩa magĩthikagĩrĩria o harĩa marĩ. Including iria andũ araikipia weti yothe mageithĩke harĩa marĩ yothe. Nĩguo. Na aciari akwa makĩrĩ harĩa Mũnyũ. Harĩa mũhotetwo harĩa Mũnyũ. Iria marathime. Nyina John na ithe wa John. Rĩu Farothi marakara nĩ kĩndũ gĩgĩte andũ mũno. Na ta kwĩna COVID-19 andũ nĩ arakaru. Nĩndĩreciria nĩ ona andũ bara matiratheka. Nĩmo na wamenya ona to gũgwa andũ-inĩ ta rĩu ũngĩthiĩ social media rĩ. Ndiĩka nĩmo mareta makasiriko. Ono ndiĩra na kiugo kĩu no ko nĩmo. Nĩnjamanĩtie nakĩo mũno ĩ. Tondũ rĩu mũndũ no post kaũndũ kega mũndũ okekĩre kĩũndũ hau nĩ ũndũ wa marakara make. Rĩu nĩmo maretwo makasiriko. Ndau thirikari nĩ ndakau nĩ ona maũndũ marĩa me conflict ya ĩkũu. Mĩciĩ-inĩ maũndũ-inĩ rĩu andũ biacara nĩ ciathirire. Mũndũ no nyakwaria tu ũhoro wa marakara. Na marakara makoragwo na mothiũ mana 4 faces. Na marakara makoragwo magentio maita mana. Na ũndũ wa bata mũno mũthikĩrĩria ngĩmwarĩria rĩ. Mũndũ ndagĩrĩire kũrakara agatukithia na marakara. Nĩguo kiugo kiugĩte. Tondũ marakara magi gũikara mathaa 12. Wakĩria hau ĩtuĩkaga bitterness. Bitterness nĩ ruo rwa ngoro. Nĩguo. Tondũ anga nĩ ya graduate ya mature ĩtuĩkaga bitterness ya gimara.
so mundu ni control marakara make muthenya gutari kuratuka ta ingira megetine to ndagi gukua marakara macio overnight na ifesa nyane yugete ugo tutika shaitani chance kamwe kene ndo akurakara ko shaitani ni agiaga na chance ya na ihenya muno mbebe yugete tutika shaitani nafasi kanya magekuyo ni kanya riu kanya kau marakara ni mahiguragira shaitani kanya na ihenya muno na Jakufu wa muhari wa 19 yugete tukorwo turi ihenya kuigua na kurakara surutu to speak tutikaragie na ihenya na suru to become angry ko tutikana rakare na ihenya kugo gikisuro ri muda agireire tondu warakara na ihenya oyaga shaitani kanya na ugacoka ukahiukirwo ukaria tondu ni guhoya tu ohare mundu arire ari kana Jakufu mu 19 yugete mundu kuigua ri tuyuage na ihenya no kore tukaragie na ihenya no kurakara tutikahiuge kurakara na kurakara ukoyanitio maita mana hekiyo gitago rage ni rage ni marakara marema violent marema fujo itago violent and controlled anger marakara maria faudi mudo arakara wakora fuja sahani ikaruba urokora watenzi ya rohoni kana rokora wako oina fuja sahani kana kuigwa toro igwa radio ine okay ugakora mundu thamo cine kuire ikaikombe arakarire ugakora mutumia arakarire muthuri no maslippers marayuga ku makigera irio ciganagio metha-ine hau muthuri ni arakarire okire nyumba reti yani ugakora mwana ni arakarire yani ugakora nyumba ihurite marakana mundu ni arakarire ni aburokire andu thimu-ine mundu ni aririe uru mundu ni atumire message yakirikia au message yakera mundu ni njiguire ndeto iria waririe hau mwisho message ni akarikia utadu ne kiona mundu akiandika utadu ni kuga ni arakarire reaction ta issue mandiko ni magirite itago uncontrolled anger ni itago hot tempered kwa rage ni hot tempered uthio wa mbere wa marakara ni kuhiyo ni hot tempered ni violent and control no wike kiundu ni warakara wageri ukamenya ngania ni anuma ireke ngire nyambe ndikirie ni tugukira nake twario kahora no ni kuri andu mahiukirwo otha icio ukoraga mundu arakara no ginya react ukaigua ni aria kiugo kana kono ni agucokeria kiundu kana gutumira message forward jikando atumira mundu message ya marakara daihu ginya agakuruma ku theini ayo itaga ndongo mothi ciugota icio uo matusi iyo ni face imwe ya anga nego koguo itago hasira itago violent and controlled anger na andu mekwenda mandiko matwira tutikahiuhe kurakara na but uthio cio ngi ni mangurika mangurika ni wrath WRATH itago rathi iyo ni ria warakara ri urenda ku revenge nego urenda kwirihiria ukaga no anjikire horera uguo na ni ngumwika kiundu atakariganirwo mundu othe wikaga uguo egategori-ini ya maundu ya uthio wa wrath ya ku revenge na Bible ni igiritie niyo itago gathabu na githweri na andu aingi ni mori kana makora-ini ya Ngai na magathukia miturire yao ni tondu wa uthio ucio wa keri wa gathabu wa revenge kwara karorenda kwirihiria negwa ni tore mundu okaga twi cukuru kehuthire twi thukuru twi secondary kana primary nigo twari na mituo yo ukamenya mundu ni atarora ibuku riaku ukamenya naye ni ukuona no anyunira rura nawe gukutarurira ibuku kana ire ya gutharia njata yani ukauga ni tukuona na reke tume compound ya thukuru taona ona ni riri na mundu anjehereirie giti kihura thi twi ciu na ni ngimenya na ni no ngukwehereria to ndarangarire riu twathie office ri ndeheririe kiguthwo ni ruthingo riu ngiona ni igua ruo ngarukukire ruria ndaiguire ngigua ningi uru ukiona kama thangikire uguo no uguo niguo andu aingi mahana ari venji akauga no anjika uguo
nĩ muthuri wakwa nĩ araumire nja nani no ngwĩrĩhĩria hata mini tarara ije ugathi wacemania na kiundu kana ugacemania na mũrimũ kana ukagĩa nda ugakoraga kuga ndekire ũguo niki kana muthuri akamenya agagutiga ukauga kabaita ngekire ũguo ĩtagwo anger that wants revenge nĩyo ĩtagwo wrath gathabu na barothi andũ aingĩ matiagie gwĩkwo nayo nĩyo ĩhũthĩkĩte mũno nĩ shaitani ugakora uthi ucio wa gathabu ĩyo ugathukia maundu maingi itagwo atiriri wrath is always accommodated by unforgiving spirit iko accommodate ni kwa kurekanira ukaigua thiini waku spirit yaku ni raigua tu ngania ni ajiki no ndimwika kiundu na uthi ucio ungi wa gatatu witagwo resentment ni RESENT na ment moico ni chuki chuki die guga chuki ni resentment ni bitter indignation ni hasira rere duru ni tuge ni moruru nona ya makona moruru etago anger of a long period of time ni ya wigaga moruru ni wetu etago bitterness it produce self pity that eventually turns to bitterness itukaga bitterness resentment ni ururu ukarakara ukaigoruru ucio ngoro ugakora mundu eno ururu na fulani ururu ugakora mundu ndangana ndangigeithia mundu ni ndana barothi mundu roko akakuhetuka uguo akuraiganira nena bitterness nawe na no ko ni kaundu kanini tu wa muhiteirie na uthio ni utumite andu aingi muno mage na chuki na nikio no tukuhora ginya bururi witu chuki ndikaingire na niwe tumaga wakoranga fulani kafireno ni igirire no family no ni igirire no he mundu aigua uru ni barothi ndendete barothi agatuika bitter na barothi na bitterness igira thiini wa mundu ni othio kona mundu maundu make ru ni ajia kurwara no menya kurwara tu gutirehagwo ni shaitani ona marakara no marehe ndwari kana tiguo yego na hau niho koraga mundu angirema go control anger ugia control anger ni go control ona gwiciria anger no icokaga ku lead into depression niwe irehaga na irehaga maundu mana anger irehaga maundu mana irehaga affectaga mundu physically niwe ukarwara ukarwara stroke ukarwara thakame kahaisha ona ukiria andu mathia makaheo dawa cia thakame na ni marakara tu ni chuki ni bitterness yethiini wao ikarehe emotion kuigua kiundu oro uguo nduri mukenu urafiru tu withi nduraigua kukwariria andu ukaigua boekete aya marakara marehaga ni affectaga relationship ya mundu na mundu ni affectaga spiritual life ya mundu wakaginya kirika barothi ni urwaigua akarite wathi kuhoya mundu akurakarite igua nduhotaga kuhoya ni ta ciugo rathie kuhoya ukaigua ni cianyitwo so face wege yakana torwatha etagwo indignation indignation ni hasira honoku ni kuri hasira honoku muthikiriria etagwo hurianga haria Jesu oire mukwanju agitamuranga andu akora mage matwarite marigiti kanitha-ini Riu Jesu akioya muti akimahura he hurianga na hurianga tutihuraga andu niri uga atiri ni ndarakario ni shaitani kuhuthira mundu ucio ni ndarakara ni tondu wa kiundu nguthi kuhoya ginya mundu ucio acenjie nguthi kuhoya ginya situation iyo acenjie uyu waigua warakara iria honoku iria uga atiriri kiundu giki ni nie ngucenjia no gutire handu wehia to ya guthi waruturo uga riu niki mugitumire mwikio mwathambia mweko ukanitha-ini niki gatuma uthukie kindu giki kamenya nduneka wega ukamera dinake nae no mutikana cokere uguo iyo ni hurianga tondu hatire handu mwagia grudge na mundu kana kito ya Jesu na mundu othe urakaraga Thimo 25 verse 28 nigetha hoe barothi yugite tu ni kureka thome ndagika imwe arabu hoe Thimo 25 thome kiugo kiu tondu ndirathoma kiugo thimo ni huburitie ni thimo ndirera bible-ini yakwa ni ndamiona Thimo 25 na muhari wa 28 irauga atiriri irauga mundu uraka
na ihenya no ta itura rimomorangitwo rigatigwo ritari na thingo mundu urakaraga na ihenya no ta itura rimomorangitwo rigatigwo ritari na thingo is unfenced city. Mundu ucio urakaraga na ihenya ahana gatura gatari na fence ko mundu ucio kiroho-ini ti muirigire koguo marakara matuma mundu airigurwo kiroho koguo ngoma no ciuke maroho no makwataki ni tondu urakaraga na ihenya ukamomora ruthingo ruothe rukuthiururukiirie rwa wendo ruthingo rwa protection nego koguo ni nguhoya ndari reke njokere na ihenya marakara memothiumana uncontrolled anger ni wetagwo rage love ni angered that want revenge ni kuri chuki ni wetagwo resentment anger of a long period of time na ni kuri indignation it is a healthy anger kana holy anger fafa thiini wa Kristo Jesu ni ndahoya ni tondu wa mundu mwe wathikiriria kiugo na kiria kimuthumburaga ni kurakara ni turamenya mwathani Jesu ona mundu muhutu ni arakaraga na ihenya na taru tu na ihinda iritu kana mundu tari kindu ni iguaga hinyiririkite akarakara kana kaigua maundu make matirathie wega akaigua marakara no maroka no ni ndakuhoya Jesu Kristo ngoro yothe yathikiriria aihote gu control anger nigetha ndikaingire magerio-ini ndakahiuhe kurakara ndakahe shaitani kanya ndahoera ngoro eyo tondu mwathani uyu thukitie kihiko ni kurakara ni ndanyita kurakara ku ndaguthengia uyu muturire wake uharaganite ni tondu wa kurakara na ihenya kana kuigwo ndu ngoro yako na moru for so long ni ndahoya Jesu Kristo ngoro yo mehutie ndahoya thayo thiini wa ngoro eyo ni ndahoya uririkane micii uririkane o mundu haria athikiriirie roho mutheru woe chance iyo marakara maroete thayo uroihura mucii uyu thayo uroihura muturire-ini uyu hinya waku uroihura muturire-ini uyu mundu wothe murwaru haria ari ndahoya aigirire guoko tu o haria uri murwaru hothe angikoro no uhote just touch mundu maraigirire guoko gutu gwake kuraigua nawe umuthi haria ukuigira guoko Ngai no egukuhonia baba ndagucokeria ngatho guoko guku kwahutia hau harwaru ungi atwara na ihenya eika ni ahona ndaria maguta mohonio twanyitanira hamwe na witikio ucio igirira guoko kana ucio wa guoko gwake na iguru ahinga maitho auga nima umuthi no nginya Ngai ajikire murimu we ni ndakuingata mwiri-ini uyu na mwiri uyu wakoro wi free receive your healing this evening thiini wa Kristo Jesu ure utahonokete ni ngwenda ucokere ihoya riri thutha wakwa angikorwo wi hau muturire waku waharagania ni tondu wa kurakara ukihia ukiuma njira-ini cia Ngai ndenda ucokere thutha wakwa uga mwathani Jesu Kristo honokia umuthi cenjia muturire wakwa ni ndatua itua ria gukurumirira na guikara ndi muthingu Jesu thambia na thakame yaku iria yaitikire ihonokie na nduike mwana wa Ngai ni thengio ni kwandika ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo ni ndahonoka na ndetikia amen baba ni ndagucokeria ngatho ni kanya kau no tuthi kanya kau athime baruthi athima kigoco ni mitambo twendete muno ririkana bururi witu no turagubatara na njira nene ona ndungata ciaku thiini wa Kristo Jesu ni twahoya amen baruthi Ngai aroco no njuge kindu kimwe wetikiria njuge uguo o mundu ni ari kanitha ria thiaga no mundu ni gutungatiri andu matikaige sadaka na taithi bengi nego ni matumire ndungata cia Ngai ni matumire ahunjia yao matigeterere korona ithire mauge twetereire korona igathira tucoke kanitha niguo ngatwara sadaka ni twaragwo na M-Pesa na bengi bengi baruthi mundu gukunyita atia na ihenya riu namba yakwa ni 0720 924 750 0720 Facebook ni Donhum CFF page maraiki page yo matikigira WhatsApp ya kuigwa kiroho makinyiro ni teaching ici ciothe cia marakara na ki maigire 0728 432 784 yo ni ya Francis Green Heart ni maathimo. All right, thank you.